Makĩaria marĩ gĩcigo-inĩ kĩa Elburgon Molo kaunti-inĩ ya Naikuru, onjoria aya maugĩte mĩtũrĩre yao ĩkoretwo ĩthingithĩte na njĩra nene kuma o rĩrĩa biacara ĩno yarũgamirio. Kwena mathĩna maingĩ mũno nginya rĩrĩa wĩra ũyũ ũtaracokete tũrathiaga cibarũa cia icembe. Ũndũ ũngĩ taũni ĩno itũ nĩ ĩrathirĩte mũno nĩ tondũ gũtirarĩ na bengi, gũtirĩ mawĩra mararutagwo gũkũ, ona andũ nĩ maragĩte nginya gĩa kũrĩa. Anake aitũ nao nĩ makuĩte mũno mũno nĩ ũndũ wa njohi, nĩ ũndũ wa kwaga wĩra wa kũruta. No rĩu ngwĩciria rĩu economy nĩ ĩgũkĩra na maũndũ nĩ mekwagĩrĩra itũra rĩrĩ ritũ. Nĩ tũrakeneire mũtongoria witũ wa bũrũri nĩ kũhingũra mĩtitũ thutha wa gũikara mĩaka ĩtandatũ twĩ nduma-inĩ tũranjia kuona ũtheri. Sasa ile sawmill zote tulikuwa tumefunga zote tutafungua, ile mashini zote zilikuwa zimerara, sasa tutatengeneza na sianze kazi, ndio vijana wetu wapate kazi, waache maneno ya pombe. Na niĩ wĩra wakwa nĩ wa kũbokera kana rĩmwe na rĩmwe nĩ thiaga ngaburoka mbaũ no na kuma rĩrĩa mĩtĩ yahingirwo mĩaka ĩtandatũ mĩthiru tũtũrĩte tũkomete tũtirĩ wĩra tũrutaga. Onjoria aya maugĩte nĩ mekũrutithania wĩra na rũhonge rwa kũmenyerera mĩtitũ nĩguo gũtigĩrĩra no mĩtĩ ĩrĩa mĩtĩkĩrĩku yatemwo, na oho makĩũria mũingĩ ũthiĩ na mbere na kũhanda mĩtĩ kuona mĩtĩ ĩrĩ ũguni mũnene. Tũngĩũria na, na gĩtĩo kĩnene mũno rais witũ ahimize andũ acio Kenya Forest Services matũra mĩtĩ mĩtitũ ĩyo yothe ĩtarĩ mĩhande mĩtĩ ĩhandwo mĩtĩ na nĩgetha mĩtĩ ĩrĩa tũratema ĩrĩa tũratema rĩu tũgĩatũraga yenderee kũhandwo ĩngĩ nĩ ũndũ korwo kuma rĩrĩa mĩtĩ yarũgamirio gũtemwo korwo nĩ kũhandĩtwo mĩtĩ tũngĩaikara o mĩaka ĩna twanjie kũgetha mĩtĩ. Koguo tũkũmwĩhoya mĩtĩ yanjie kũhandwo matũra ma Bararige, Marioconi, gĩcagi twenderee kuothe mĩtitũ ĩcoke ta kawaida ũrĩa yarĩ. Sasa hiyo maneno ya pombe haramu hiyo itakuisha, itakuisha hiyo. President amefanya kitu ya maana kabisa, kufungua misitu, vijana wetu watapata kazi, mama wa uji atapata kazi, watu wa kusuruliza chakula watapata kazi. Sasa mambo imekuwa vizuri. Thirikari yanĩrĩire ndeto ĩno icera-inĩ rĩa president na mũnini wake gĩcigo-inĩ kĩa Moro arĩ ta njĩra ya kũhingũra mĩeke ya mawĩra makĩria kũrĩ andũ ethĩ, ona gũtuĩka kũrĩ na ikundi cia ũmenyereri wa marĩa matũrigicĩirie iratetia itua rĩrĩ na kũnyitĩrĩra atĩ nĩ rĩa gũcokia na thutha merutanĩria ma thĩ yothe kũhĩtana na ũcenjia wa rĩera. Ngĩribotera Inooro TV, Ngĩtũ Wangari Maria wa Mũigana.